Arĩa mahutĩtio hanene na wagi wa ũtungata ũyũ nĩ arutwo na arĩmi. O rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kuga nĩ ĩratambirie gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa ũtungata wa thitima icagi-inĩ, aikari a itũũra rĩa Mwega matirĩ marakinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ. Ona ciana gũthoma gwĩka study cia homework maheo nĩ makorwo na mathĩna maingĩ mũno. Rĩngĩ mũciĩ gũkũ tũhũthĩra tũnyitĩra. Mwarimũ rĩngĩ na rĩngĩ no ende gwakia thitima thĩinĩ wa kĩrathi nĩgetha ciana igĩe na mwandĩko mwega, no tũtingĩhota gwĩka ũguo nĩ tondũ gũtirĩ na thitima. Maugĩte maikaraga na wagagu kwagĩa nduma, kuona wagi wa thitima itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũtũmaga ũgitĩri ũhagũke. He ng'ombe cia mũtumia ũngĩ ningĩ ũrakoretwo e mũrwaru haha marutĩte kiugũ na ti ihinda inene na maracithĩnjĩire kwanja mũgũnda gwitũ. Kumana na wagi wa thitima, aingĩ mahinyagĩrĩrio gwetha hinya ũngĩ wa kũhũthĩka ta solar na mangĩ matiganĩte. No twende mũno tũgĩe na thitima ta andũ arĩa angĩ, nĩ tondũ thitima ĩtũrigicĩirie haha kĩanda nĩ harĩ thitima, haha rũgongo nĩ harĩ thitima, haha Nyakairũ nĩ harĩ thitima, Kĩnũngi nĩ harĩ thitima, ũguo no gatũũra gaka gaitũ ka Mwega tu no hatigĩtwo gacigo kanini. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari aya nĩ arĩmi na marauga ũrĩmi wao nĩ ũrahatĩkwo hanene. Rĩu nĩkĩona njĩkĩte nginya tawa nĩ wa betiri, ũguo rĩrĩa betiri ĩ thĩ ndingĩmũrĩka mũgũnda ũtukũ, tondũ rĩmwe nĩ kũgĩakia ndakia gaka kĩmũrĩka. Marorota atongoria arĩa mathurire nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga kũmarũmbũiya thengia wa kũmerĩra kĩĩranĩro gĩa gũtambĩrio ũtungata ũyũ thutha wa gũthurwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mwega, Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.